Ni kweli ama si kweli? Harĩ kĩrĩa rĩu aroneka arĩ kwarĩrwo kwa nditimũrano nditũ ya kĩũteti gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩonekete kũhũra cabi ũteti wa ngumuthũrano gatagatĩ gake na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Jumatatũ, President akũmithĩtie Gachagua nĩ kĩrĩa arauga nĩ kũmũnyararithia na mũingĩ wa kĩrĩma hatarĩ itũmi. Si mimi nilikuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta? Si nilikuja hapa mara nyingi, Uhuru Kenyatta akiwa amenituma? Si tukajenga urafiki, na urafiki hiyo italetwa Kasheshe na mtu mmoja? Hapana, hapana, hapana. Agĩtĩtĩrithia atĩ ciĩranĩro iria agakorwo akinyanĩirie gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩcio ikamũheithia itĩna rĩake rĩrĩa wathani. Ruto orĩtie mũingĩ wa gũkũ gũteanĩria inegene rĩa mũng'ethanĩro na gũkamũtuĩra cira na kĩhoto. Hapa nimejenga makanisa na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Hapa nimepanga maendeleo ya barabara pamoja na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Hapa tumejenga masoko na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, ati kuna mtu anasema anaweza kunitenganisha na watu wa Nyeri. Mimi namwambia hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Ati mnasemaje? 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 Ati tamu ni ngapi? Ni mbwekse si mbwekse? Icera rĩa ũmũthĩ rĩrĩa rĩmũkinyĩtie thome kwa Gachagua gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra rĩcoketie ritho-inĩ rĩa mũingĩ ũrĩa warĩ mũtari wa President Moses Kuria thutha wa gũkorwo onekete ta eyahũranĩtie na thirikari rĩrĩa atigire wĩra. Ĩndĩ mĩario ya Kuria ĩronania ndarĩ na mwĩko ũrĩa ũrahũthĩrwo kũhũra makũmbĩ gatarũ-inĩ ga President ũteti-inĩ ũrĩa ũihũirwo nĩ mwĩhithanĩro na thandĩ cia njũkanĩrĩro. Hapa mbele watu wanakaa kwa meza. Mimi ni mtu ambaye anasafiri. Watu wa kule kwa Wajaruo wanataka kukaa kwa meza, Waluhya wanataka kukaa kwa meza, watu wa Coast watakaa kwa meza. Hiyo meza itakaliwa bila sisi. Hii jeshi ya tutam nitaipanga inyoroke. Mimi hapana wa two term, mimi ni wa four term. Mimi ni wa four term. Unanisikia? Four term. Murauga wĩra ũthiĩ na mbere, wĩra ũthiĩ na mbere, ndũkarũgame. Andũ a Mathĩra mũrauga wĩra ũthiĩ na mbere, tũrute wĩra, nyitane na njamba ĩno ĩno ĩtagwo Ruto. Wacheni vitimbi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karati na Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Hapa